home natafuta mboka. Oh, unachill. Ulifanya kazi gani mami? Journalism and mass communication. Unaenda tangaza? Yes, I can. Soma moholo. Unashikiwa kwa wewe ni mheshi. Soma mohoro. Soma. Omote aretarĩkinya mweri-inĩ wa kana mwaka bono wa 2025 rekera tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa rĩrĩa thaa 4 nĩ tũkũrehera mohoro ma njĩtagwo Jeripoti. Ai, thogora ya mbeo nĩndĩraria gĩtambĩrĩ tathoma ikara hau ndũgathengie. Tũtirathenga. Omote nĩ kũrokire gĩkeno na ndũhio mwena-inĩ wa Roysambu kũrĩa mageneirwo nĩ amemerekia a Kameme FM arĩa matũrehera tabarĩra ya canjamũka kuma thaa 4 nginya thaa 8 cia mĩaraho. Aikari a mwena nĩ makeneire kuona amemerekia na makenerera gũtugwo na mathabu-inĩ ma ushindi. Na hau nĩho tũgũtigĩrĩra mohoro maitũ ma thaa 4 nĩ ndakũrehera mohoro ma njĩtagwo Jeripoti. Bye bye.